Transfer nĩ nyingĩ thaa ici na irabu nĩ cicainĩte athaki, cirehete athaki aingĩ mũno na nĩ twĩrĩgĩrĩire cirehe athaki aingĩ aingĩ mũno. Ĩĩ, no mekũrehe aingĩ Ĩĩ, no makĩria. kĩrabu gitũ gĩtirarehe andũ. Kĩanyu nĩ kĩrĩkũ Nĩ ta Manchester Tangara? United. Turehete o Matias Cunha Ĩĩ. na Diego Leon. No ũcio na Kunya rĩ, okire na kĩrĩa na Fuliza. Aya, Fuliza wa Matiarutire mbeca ciothe, marafuliza, makarĩha, magafuliza rĩngĩ, makarĩha. Tũrarĩha Maramũgũra na installments. Installment ithano. No nĩguo thaa ici transfer ĩrathiĩ, tondũ warora timu nyingĩ thaa ici citirĩ na mbeca. Ona thaa ici ũngĩrora timu nyingĩ thaa ici cirarĩha na installments. No rĩu hena kĩrabu gĩtarenda kũrĩhwo na installments ya mĩaka ĩyo ta ĩtano, kĩrenda kĩnyihanyihĩrio, ĩnyihio mĩaka nĩgetha irabu Yeah, that's true. Cirehe. Ona Zubimendi, ona gũtuĩka we ndanagũrwo na Fuliza, we aragũrirwo na rũni. Onake nĩ installment ũguo. O kahora. Ona irabu itirĩ na mbia. Na ndĩronire nginya anga getagwo atĩa kamwana kau gaka karaumire Elanga. Elanga ona Wa anga Forest. Nottingham nĩ hĩndĩ mararĩkirie anga. Anga nĩ hĩndĩ mekũrĩkia. Ndiũĩ kana ĩrarĩ ya No 55. nginya marĩ Elanga already nĩ aingĩrĩte. Nĩ aingĩrĩte. Na matirĩkĩtie, matigĩtie. Mararĩha installments ya mĩaka 3. Ah, good. Ceceni hakuhĩ nawe.